Hello, my son, Spinny. Nimukirire, nimuthire. Occupy jeka yae. Oh, niko murorete. Ah, ni hega uguo. Na tugaithi gukomera matu nawe. Haya, niko mufangite. Mwendage mumbuke. Rod. Hari umwe wanyu ugutwara ndege? Ah, no mutingirigwo. Kwanja wee wikimenyi wee ndungirigwo. wee wanagitwaro ugatwara hurubaru ugatwara muithikiri ugatwara ngari tukutuku nduthi. In fact, although by the way wee ugikarire mburi ugatwara ta mbarathi. uru no gutwara ndege wi nja umitindike ta hurubaru yendaga ugakorwo wi thiinie. No ukimenye ndege niri batoni nyingi cihana piano. No uthi uhure tune ya rwimbo ruria rwa Ngai ndongoria. Ni akumutongoria. No muiguru uguo ungiona ta kwahitana ri uhure tune iria ndi mwihia. Ndi mwihia ona wanyona. Na riu ri my son ri nguneanire kamutu na tuwaru niguo agikinya onakorwo ni New York kana Gulf kana South Africa kuria umuguthi murandi ri for the first days ndukakiage kindu ngiria nguneanire mutikwenda kindu o mwina nja cia githurai acio ni moi kwihangia ni mekwihangia onakorwo ni America no mathondeke ga street ka oku na mehangie mutingiage gia kuria thabari njega kai ni matugwika atia na ici ni ciana citu ona tumakani matingiigua ni magithietu ni wega ni ndakiigua kuria ngororia mahoya mako.